Tadimira Mira Pamoko mako Na wegetumi Yago kenereruka Ai muradimi Iradima giro reo kwenda Ai muradimi nie Tadimo rengi. Tuware FM wa Jimmy na ujua sasa huko live unaonekana ndani ya Caravision tonight aboga ithia ndona kirinya kamete kiri ukinyire ini abaine to kinyire goko angoi abai karibu sana abai ndisi lengi mono tuendete ageni ni wega mono andukire mugani muno igoko ni endire mugani goko ne mucie goko ndi mucie karibu sana yes nakena ne gukuona thank you ona Ngai ni akumenyereire ni akwendete nima we murathima mundu uyu amen ni wewe tuwere gainere ai wewe umebarikiwa kabisa kabisa etagwo Ngai na nikaba kumweterera kumugosha no thie na mbere na kurutana wira waku na kio tondu muthenya waku indirio rikinya ndaguthaitha okagana ndatumanaga yes ugo nugo tukwenda reke tugithi na mbere tuone tukumakinyiria na cigana ari orenjira turikie no tukurikiria umuthi ayaro no turikanie namo otugithi na guku ngongu turikanie namo othi na sara mamundu banemo ayando ya ni monde nona ndo ya monde tumaverwe mbonginya haria turiri nginya maigwe riu ni maiganira asante sana sawa sawa karibu sana wa Jimmy thank you menyerete kuigua kiuga Samindo kwa by the way Samindo mauga gatiriri Samindo karibu sana tuarebe thaisike twambire tugoco wa ngoyu itu twite watheru asante sana Ngai murathimi irathimagiro rio kwenda na gutiri ungi kuria kiuria atwa kurathima ngiarurukia gutiri ungi kuria kiuria Ngai murathimi nie tathimo ringi ndathimira mira pamoko makoa na wegetumi ya gukenereruka Ngai murathimi irathimagiro rio kwenda Ngai murathimi nie tathimo ringi mbezo ciariro aciari makimutwariro tambezo kirira tetheria ritwa na unzererie Ngai undathime onzararamirie nie yakayakwa ndathimira wira pamoko makoa na wegetumi ya gukenereruka Ngai murathimi irathimagiro rio kwenda Ngai murathimi nie tathimo ringi ndathimira wira pamoko makoa na wegetumi ya gukenereruka Ngai murathimi irathimagiro rio kwenda Ngai murathimi nie tathimo ringi mbezo ciariro aciari makimutwaruo tambezo kirira tetheria ritwa
Ngai undathime onzarara merienie ni akaya ndathimira wira wa moko makoa nawe gĩtũmi gĩa gũkenererũka Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda Ngai mũrathimi niĩ ndathimo rĩngĩ Murathime no urathimo rĩngĩ na rĩngĩ na rĩngĩ rĩngĩ na rĩngĩ ũrĩa ũrĩ mũrathime ima wĩtĩkage wa chini ũcio niĩ nĩma nginya na makauga ũcio nĩ mũrathi marora wa Ngũi wa Mũgweru makauga ũcio nĩ mũrathi ini ndathimĩra wĩra wa moko makwa nawe gĩtũmi gĩa gũkenererũka Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda Ngai mũrathimi niĩ hĩndĩ ĩrĩa riũa na mweri itirĩ na ũtheri arĩa maragia na tũnyua na ngoro-inĩ tiguo nĩkĩo gĩkeno kĩagaga nyũmba-inĩ ya Ngai na nĩ wanjĩkire wega onyonia mahoya nĩ wega Ngai nĩ wega makĩria oya waiyũrirwo nĩ tha andũ garũrũke nĩkĩo ũndirikana na kĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega onyonia mahoya. Bwana asifiwe sana. Asifiwe Yesu. DJ Hash karibu sana. Arauga avai ya kinyire Angi moigana ni agimai na matiri agima Ange mĩrimũ ya ngoro arwarĩte thĩinĩ Angi moigaga matirĩ na iheo icio nĩkĩ wairwo nĩ Ngai ũrĩa wetĩkia nĩ wega Ngai nĩ wega makĩria oya waiyũrirwo nĩ tha andũ garũrũke nĩkĩo ũndirikana na kĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega onyonia mahoya. Janicho kwa tu sawa ahadhaine ho sawa sawa kwari ndireendaga mahoya lakini iko sawa hey nĩmũndũ ũretia hudi ukamake arĩ gũkũririkana ũĩkĩra tena ũtĩkĩrĩte gĩtaga Kariuki Ndegwa Angi moigaga nĩ agima na matiri agima Angi mĩrimũ ya ngoro arwarĩtwo nĩ aingĩ Angi moigaga matirĩ na iheo icio Ngũi nĩkĩ wairwo nĩ Ngai ũrĩa wetĩkirie nĩ wega Ngai nĩ wega makĩria waiyũrirwo nĩ tha andũ garũrũke nĩkĩo ũndirikana makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega onyonia mao ithuothe na nĩ twagĩkirwo wega takĩonio mahoya. Bwana asifiwe sana. Angi maikaraga thĩinĩ wa gĩkeno Angi manyuaga thĩinĩ wa gĩkeno Angi maikaraga thĩinĩ wa gĩkeno no rĩrĩa maikarĩte thĩ
aguni nene ngui niwega ngai niwega makeria oya yoliro nira andu baruruke ikio ndirikana na gerianira na ni wanje kirega nyoni ama ni na ni wanje kirega ona we koine we kirwega ona ndwari murune mwe kirwega mwakionio mahoya beautiful enya koini no koini ni plani bone kiereko ne fue tusokere hau ona koine we kirwega mwakionio mahoya andwari murune mwe kirwega mwakionio ona ni wajimine ndekirwega apiona kuya beautiful leo nasikia niko na mood ya weekend na recordinga iyo ngongu no tuthio guki guceragio kionere ngongu hills gagucokio ha tongithie na kugukitu kirinyaga maugaga atiriri mangainire na guthii ngongu ngone thitima cia rubuvo thitima cia rubuvo ona cia rubuvo kana rukungi no nginya umenye gikirinyaga umuthe kigeithania kurio abai mando ma kirinyaga ni wega ngai ni wega makeria awa yori onera andu baruruke ikio ndirikana na gerianira na ni wanje kirega ayoni amaoya gikena kinene mundu etwo macegera akero withire na thayu iri waku ni murie undu atwirwo kunyongo ni undu wa meya kuikia akambata na ruguru agaikũrũka itherero irathĩro na ithũĩro gũtarĩ mũndũ ngĩmũria kĩũria tiwe mwathani watũmire ngoro yakwa ĩgĩe mwĩhoko werutĩire nĩguo ũnguire itũrĩre na thayũ harĩa ndĩkĩtwo nĩ thirĩ ũkĩandĩka nĩ mũrĩe ithe tiwe Ngai ithe tiwe Jesũ ithe tiwe Roho ithe tinyuĩ atatũ warutĩire ithe tiwe Ngai ithe tiwe Jesũ ithe tiwe Roho ithe tinyuĩ atatũ warutĩire Nikomama ministry helikopta ya Yesu nakwambia maundu makaikara magĩrĩire tondũ nĩ arathime ndetona mĩnyororo meya na kuingĩcwo nĩ ngoma o mwaka kandirikania mũcara wa meya nĩ gĩkuũ na nĩ ngakĩnyitwo nĩ kĩeha gakĩgirĩko kĩnene gakĩoya kagondu gaka gatwarĩra mũthĩnjĩri ndĩtũrĩre ndĩkenere hatarĩ mũndũ ngĩnjũria kĩũria gũthigitha mũndũ thirĩ nĩ mũrĩhe irĩtire mwathani watũmire ngoro yakwa ya mwĩhoko werutĩire nĩguo ũnguire
na vayo are andeke to nevire ukiandika ni murie ile diwe ngai ile diwe Yesu ile diwe rai ile diwe watatu warutire ile diwe ngai ile diwe Yesu ile diwe rai ile diwe watatu warutire iroyo atendo etona menyara meya na kuingizo ni ngoma omwaka kandirikania atia na ningakeitwa nekia na kigirito kinene nakea kagandu gakwa atwarira muthinjiri nditunire ndikenderei utari mundu ngijuria kiu igetiwe mwathani watumire ngoro yakwa ige mwĩhoko werutire nĩwe ũnguire iturire na thayũ harĩa andĩkĩtwo nĩ thirĩ ũkĩandĩka nĩ mũrĩe irĩtiwe Ngai irĩtiwe Jesũ irĩtiwe Rai irĩtinywe atatũ ya Israeli manyitĩtwo nĩ mĩgwate arĩa mamanyitĩte mameraga tũinĩre nyĩmbo iria mũinagĩra Ngai wanyu hĩndĩ ĩrĩa mbwarĩhore mũtũkenie hĩndĩ ĩrĩa Israeli manyitĩtwo nĩ mĩgwate arĩa mamanyitĩte mameraga tũinĩre nyĩmbo iria mũinagĩra Ngai wanyu hĩndĩ ĩrĩa mwĩhore mũtũkenie kaĩ mũtoi Ngai witũ mũtimũhĩma kaĩ mũtoi ũrĩa atariĩ imbazi ya Ngai witũ igongona rĩrĩ muoyo wahotate kũmũinĩra twĩ ngombo imbazi ya Ngai witũ azinaga cirĩ wĩira arĩa matũnyũrũragia mamenye rĩrĩa mũndũ wa mũndũ orete ikiore wahotate kũmũinĩra twĩ ngombo aĩ mũtoi Ngai witũ mũtimũhĩma kaĩ mũtoi ũrĩa atariĩ imbazi ya Ngai witũ igongona rĩrĩ muoyo wahotate kũmũinĩra Ngai wakwa niĩ nĩngenaga mũno ngĩcũrania we ũrĩa ũtarĩ ndona njata mweri na indo ciothe ciomire nĩ ũndũ woti waku ngoro yakwa rĩu nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũnene ngoro yakwa rĩu nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũnene. Wamesema sauti uko nayo yako rĩ ndaikũrũkia nginya haha thĩ Bani arauga ni waikata heho bio safi sana Mwakanyata wako ndani mena Margaret Jenga DJ Hashe mutamboni wega ta wega Takush akiwa na kuru wako mtamboni na leo na matarari yale aria marathikiriria ture wanasema uko sawa ona Limuru ni represent
ameletwa ni modo wetu David Njao. Anasema kazi safi. David. Akaidia wa Brian. Thank you so much. Hati okuriago Thethia gukure Jiuraga Nyoni gikugosa Iremane Kenaya maitho muno Nakaru Ono kangenagia ngoro yakwa Karune gukuinira Neondoria we munene ngoro yakwa gukuinira Neondoria we munene Neondoria Ati okuriago Thethia gukure Jiuraga Nyoni gikugosa Iremane Kenaya maitho muno Nakaru Ono kangena ngoro yakwa Karune gukuinira Neondoria we munene ngoro yakwa Gukuinira Neondoria we munene Neondoria we munene. Nani mahari andu marenda guturuta marauria terere wajimi marauria terere yes murori ucio ri murori ucio ni murathime na ni mwega amen ari mundu ukiragia Reke hau nitukuiga nitukuga baadaye mathaa macio mangi thaa ici twambire tugose thaa ici nĩ rwaracuka nĩ gũthahũra kĩgongona ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra Ngai nĩ ũndũ ũrĩa wĩ munene ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa wĩ munene tiga rĩmwe na wako kĩndũĩra gũcira ngoro yakwa isingĩahotire tiga njaragĩrio kanjĩra gatĩrĩ mothe mekĩkaga nĩguo nyone wega maithe Wangũi no kwĩhotanĩra ngerenwa ĩyo kwĩhotanĩra ngerenwa ĩyo nĩ hinya wa Ngai nĩ igũrũ rĩa maũndũ mothe tũkauga no nĩ Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe tũkauga nĩ Ngai na nyinyi ambao mnaitisha namba siwapei si mimi niko hapa leo tatu igũrũ rĩa maũndũ mothe Ngai wĩkara magegania ũiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩkũmenya ndĩ nawe mũndũ wĩrĩri umebariki roho zetu kabisa tũrĩ andũ arathime na nĩ ngatho nyingĩ mũno na Sejobi mambo mama how you doing atĩ rĩrĩa riũa na mweri akaturia rwĩmbo rũu tũrũinĩte tũmũinĩre kana tũtigane nake no tũmũinĩre korwo arenda rũcokerwo nĩruo rũkũmũrathima tũmũinĩre rũkwa nĩ rũrathima mũthenya wa kerĩ no gũcokera tũmũinĩra Mwathani nake agĩthikĩrĩrie ho kaitukarishu mambo leo ni Mugithi Muofaya rĩu niĩ thekererie igetha ngũmenye
inyonete ũrĩa wĩkaga andũ takũi ũmaithũragĩra ithoma kũmenye ciara ciao ciothe ũcio nĩ ndathime tũcokere hau indi njetherie igetha kũmenye nĩnyonete ũrĩa wĩkaga andũ takũi ũmaithũragĩra ithoma kũmenye ciara ciao ciothe ũcio nĩ ndathime igũrũ rĩa maũndũ mothe wĩ Ngai wĩkaga magegania ũiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩyũire gĩkeno nĩkũmenya ndĩ nawe wĩ mũnũĩrĩri nĩkũmenya ũrĩ na kũi wĩ mũmũrũĩrĩri ona wakorwo nĩ wakuma kũrĩa Nyĩrĩ nĩ mũrũĩrĩre nĩnga we nĩ njũĩ wĩ mũkũre wĩ mũkũre ta karati ũkũnje sati ũkũnje sati yes igara rĩa maũndũ mothe wĩ Ngai wĩkaga magegania ũiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩyũire gĩkeno gĩkũmenya ndĩ nawe wĩ mũnũĩrĩri atĩ Wangũi ũcio gwĩtagia rwĩmbo rũrĩkũ tuinĩrio hau rũu nĩ rwa gwĩtĩtie watu wanauliza weekend enyewe kuni ikirina kibudi kĩngĩ gĩa Friday woka ũgĩtwara iga igũrũ umenipeleka nĩ Ngai nasi Chabi tulikuwa mahali nikakwambia uitishe namba ale hapo isho tuonanile nĩrĩkana nĩ ha wale nake ya namba wala ukakometeria sawa sawa tu ici no ya M-Pesa ĩraruta wĩra tamũria kana nĩ arakĩona ya M-Pesa nĩyo ĩyo hĩndĩ ĩrĩa riũa na mweri itirĩ na ũtheri na rĩa maragĩra na tũnyũĩ na ngoro-inĩ tiguo nĩkĩo gĩkeno kĩagaga nyũmba-inĩ ya Ngai na nĩyo njĩkire Ngai anyonia mahoya nĩ wega Ngai nĩ wega makĩria aya yũrirwo nĩ Ngai andũ arũrũke nĩkĩo ũndirikanaga hĩndĩ na nĩyo njĩkire Ngai anyonia mahoya ĩno nĩyo njĩkire Ngai anyonia mahoya angĩmarĩaga wa gĩkeno angĩmanyuaga ini wa gĩkeno angĩmaikaraga thĩinĩ wa gĩkeno Wangũi no rĩrĩa maikarĩte thĩ nĩ wega Ngai nĩ wega makĩria ayũrirwo nĩ tha andũ arũrũke nĩkĩo ũndirikana makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega anyonia mahoya ĩno nĩ wanjĩkire wega anyonia mahoya DJ Hash wewe ndio woka huko ni wangatutwara ũrĩa ũkwenda for now utasikiza ile tunakupea na wĩigua wĩiganĩire na gũkũ nĩ kwa RFM
kama show imeanza hivyo. Ereke kule. Ya ulimeta waitu matire maondo. Anake meta gonzamba yundu wa uoti. Aire tu meta goikeno tangoi mukenagie ngai wa ngoi. Na riria muikarite thi. Yeni na riria tuikarite thi. Wa rwimbo rũu nĩ rũngenagia mũno onani Konjata nona stars nĩenda kũmĩcokera o rĩngĩ ĩgakũrathima nĩ ndathimaga mũno na wothe ũririkanie mũthikĩrĩria nĩ ciana wega ta ithano yes tũratithia rwĩmbo twathi tũthiĩte o wega tũrathi tũthiĩte ĩni andũ akũrũ gwitũ tugane kũthicoa tũtekũrũgama onaga kũthicoa tũtekũrũgama onaga Diego tutete Dua kokore na Moria Nyerere na Kiambure na Murang'are ari hakukorete muma mure hakukorete no kugina letwa ya ndo akirenya ngo ne gutugaga ne guthicoa kuma gutegucererwa ne kuma tene biũ tũthicoa nginya kũrĩa kwa refu mucho yethigũcokera nĩ wega Ngai nĩ wega makĩria aiyũrirwo nĩ tha andũ garũrũke ikĩo ndirikanaga na kĩriganĩra na nĩ wanjĩkirega nĩ ambaoya tũkũrigĩtwo atĩrĩ Ngai watimie ciria atĩa aca nĩ kũgeria gũgũtarĩria kĩgwitũ kwanyu na ndanyita nĩgetha mathaa tondũ agĩkiuga nĩ thaa ithano nĩ agĩkinya hĩndĩ ona ĩna ndagĩka ithano ũguo yathiĩ o rĩmwe nĩ kuma enemwe eica ithire ngurunga-inĩ nĩkũoyo nĩ nyethetheru iganie kũmũraga ekũu ngurunga-inĩ Ngai nĩatũmaga nyoni ciarere-inĩ cietagwo magũrũ imũtwarĩre nyama ekũu ngurunga-inĩ Ngai nĩatũmaga nyoni ciarere-inĩ cietagwo magũrũ imũtwarĩre nyama kĩrathimo gĩakwa Ngai no agere njĩra o yothe ngenda kũgĩa bata nĩngĩkinyĩre no ningĩ nĩũĩ mũrama wakwa tondũ nĩ ihuru rĩgĩtwara nyama rĩtĩtagia njĩra niĩ kĩrathimo gĩaku kũi Ngai no agere njĩra o yothe ngenda kũgera bata nĩngĩkinyĩre na ningĩ nĩũĩ mũrama wakwa tondũ nĩ ihuru rĩgĩtwara nyama rĩtĩtagia njĩra ũiye nyoni cia gũkũigua cigwĩtwo maguru nyoni ng'oroku nĩgĩtwara nyama kũrĩa citiarĩaga kũi kĩrathimo gĩaku mũndũ ũrĩa ũrĩ nakĩo Ngai agũtũma tuĩke mwĩhokeku nginya gĩgũkinyĩre kĩrathimo gĩakwa Ngai no agere njĩra o yothe ngenda kũgĩa bata nĩngĩkinyĩre no ningĩ nĩũĩ mũrama wakwa tondũ nĩ ihuru rĩgĩtwara nyama rĩtĩtagia njĩra kĩrathimo kĩa mũtaisam gĩa Kĩbugi Handsome kĩa Mose Wambui mũtũũre mũrathimĩtwo na Ngai agere o njĩra ĩrĩa kwenda kũgera bata amũrathime onawe wa Jimmy
nyoni cia mũkũigua igĩtwo mauru ĩrĩ nyoni ngoroku nĩigĩtwara nyama iria citiarĩaga kĩrathimo gĩaku kũi mũndũ ũrĩa ũrĩ nakĩo agĩtũma tuĩke mwĩhokeku nginya gĩgũkinyĩre kĩrathimo gĩakwa Ngai no agere njĩra ave angĩenda kũgĩa bata nĩngĩkinyĩre na ningĩ nĩũĩ mũrama wakwa kana nĩ ihuru rĩgĩtwara nyama rĩtehĩtagia njĩra na ningĩ nĩũĩ mũrama wakwa kana nĩ ihuru rĩgĩtwara nyama rĩtehĩtagia njĩra Yesu twaoya ũrathimwo nĩ